kurusha mawe, viti, chuma cha hema, alafu waangushe hema, na ingekuwa mambo baya sana, na ni mahali waheshimiwa walikuwa wameketi. Niliona watu walikimbia hivi, nami nilikuwa nikirejea mahali karibu na ile jeneza, kwa maana singewacha jeneza la mtoto wangu. Wangetusaidia angaa tulipe hadhara hii ya viti vilivunjika na vinginevyo. Goko mukirora gicaja makiambiriria tutierigithiji haria ari thaici na mwere ithuĩ ithe ndakanoka gũtũhe kura na ndakahithwo ahithwo nĩ mũndũ mũũgĩ erwo ũcio watũmana Ngai arateithia kwao gũkuo tũrĩre ũguo twarĩra na rĩu kĩeha igũrũ rĩa kĩeha tondũ ta rĩu ite ici na hama ici nĩ gũkombora igũkomboretwo tona ithe na wage igũrũ wa ũrĩa ũngĩ tondũ rĩu ũkorwo nĩ ite ici rĩ bamĩrĩ ĩno nĩyo ĩrakombore koguo ngarama yothe rĩ agwĩra bamĩrĩ ĩrĩkũ rĩu nĩ ũkaigua tha ũkera tu Mwathani amaririkane Ngai gwake korwo kuo ndakanoka gũtũhe mbia na mbeca icio arathire gũkũ rĩ agere tũtingĩtũrĩhĩra ite ici. Nĩ kuuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtena haki ya gũcera vandũ vothe Kenya na kũnyitanĩra na andũ ake, and therefore it was so wrong and criminal to attack Rigathi Gachagua, the former deputy president. Being impeached is not a death sentence. Yes. You continue to exist. Yes. And in any event, I thought the matter was still in court. Yes. So awachiliwe aende na shughuli zake bila kusumbuliwa. Ona Gachagua te mwanake ona kana arugame muthero tumuthure ona kana atumana turagwo tukamuthura tuirima.